Kaunti ya Laikipia nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ riũa inene na atumia mĩena mĩingĩ makahũthĩra mathaa maingĩ gũthiĩ gwetha maĩ ma mahũthĩro ma mĩciĩ. Tondũ atumia 100 kuma Tigithi nĩ makũinũka na matangi mao nĩ tũkoretwo ihinda-inĩ rĩrĩa mweri wa kana hĩndĩ ĩno ya mbura nĩ tũkoretwo tũheanĩte matangi mangĩ 600 na kwoguo tũgĩkinya kuga nĩ tũkũrĩkia kiumia gĩkĩ kĩroka tũgũkorwo tũkĩheana matangi makĩria ya 2,000 iria igũkorwo ikinyĩire atumia. Mũrigo ũyũ wa mĩtũngi ng'ong'o kũrĩ atumia aya nĩguo ũtanyĩtwo kweherio na kũmatuga na matangi maya marĩa magayanaga thogora wamo na andũ a wendi mwega kũhĩtũkĩra ũiguano na Gavana Joshua Irungu. Na gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo twehereirie atumia tũkamanyihanyihĩria mũrigo wa kũgĩraga maĩ gũtaha maĩ nĩ tũkũhota gũkorwo twanyihanyihia nginya mĩrimũ ya ĩrĩa yumanaga na ũhoro wa maĩ na kwoguo nĩ tũkũnyihanyihia ngarama ĩrĩa atumia kana mĩciĩ ĩrũgamagĩrĩra ĩgĩtwara ciana nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩringanĩte na maĩ. Mbura no ĩrakiura na maĩ no nginya twaugire maĩ no nginya tũcokanĩrĩrie na Gavana witũ na matangi maya arahe atumia nĩ atĩ o mũciĩ nĩ ũkorwo na maĩ ma kũhũthĩra harĩ mĩhũthĩrĩre thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na nĩgetha tũgĩe na ũtheru na tũhote gũtungata nyamũ citũ cia mĩciĩ na tũhote gwĩtungata ta aikari a itũũra rĩa Tigithi. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra matangi 100 ma lita 3,000 mwena wa Matanya, atumia aya nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Twanyuagĩra maĩ inyuĩro rĩmwe borehole ĩmwe kwoguo nĩ twakoretwo twĩna challenges nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũũra ritũ tondũ twathiaga kwara raini kuma mathaa ma rũcinĩ ũgatinda hau ũtindĩkĩte mĩtũngi ona gũtirĩ wĩra ũngĩ mũndũ arutaga wĩra warĩ wa kwara raini no mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngatho tondũ nĩ tũrĩhotaga kũgetha maĩ maitũ na nĩ tũrĩkũragia kaboga nĩ tũrĩkũragia thũkũma ona ngũkũ citũ nĩ tũrĩhotaga kũhe maĩ na maĩ matheru. Twanakua maĩ na mĩithikiri mũno atumia gũtindĩka no rĩu nĩ twaigwo mĩtũngi thĩ nĩ our Gavana so nĩ tũra appreciate ũndũ ũcio atwĩkĩra na twĩna ngatho nene mũno. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũtwarithio na mbere wodi-inĩ ciothe 15 cia kaunti ya Laikipia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2.5 handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.